Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe mũthĩ-inĩ wa kũnyabara makinya marĩa matacũkĩtio harĩ kũhũrana na ungumania. Kamĩtĩ ya kũhũrana na ungumania EACC ĩkĩrahĩra mamwe ma maũndũ marĩa mahotete gũkinyanĩria. My apologies. Let me take the opportunity. Riboti ya kamĩtĩ ĩno yonanĩtie atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 3 mĩhĩtũku nĩ ĩhotete gũthara mũigana wa ciringi birioni 22.8, gatagatĩ gacio arĩ mbeca baribari, indo ta ngari na mĩgũnda iria icoketio gĩkabũ-inĩ kĩa mũingĩ. I want to assure you that the trajectory we are taking as a commission and also agencies involved in the fight against corruption is on the right track. Hamwe na ũguo kamĩtĩ ĩno nĩ yugĩte nĩ ĩhotete kũgirĩrĩria ũici wa mũigana wa ciringi birioni 32.5. Rĩu maabitha a EACC makĩendekithia aungumania kũrekereria mĩgũnda, ngari, nyũmba na indo ingĩ kũrĩ thirikari cia mũigana wa ciringi birioni 33. We are putting enforcement, which we are doing very well. People are in courts, we are recovering the resources, but there is a little too much left out there to recover. Mbeca ici cihithũkĩtio thutha wa kamĩtĩ ya EACC kũgathĩka ũthuthuria wa macira ma ungumania 500, kũrĩa macira 191 matirihĩtwo magoti-inĩ matiganĩte. Sometimes you say, okay, EACC is not fighting. Sometimes you say it's not parliament fighting. Sometimes you say it's not the executive. I think we need to avoid that and put our efforts together. Macira maya makuruhanĩte magavana 9 a tene na arĩa marĩ wabici-inĩ, andĩki akaru, maabitha anene thirikari-inĩ nene na cia matũũra, ungumania ũkĩnyita thing'a honge-inĩ cia ũgũri wa indo na wandĩkani. We know that the wheels of justice grind very slowly in many jurisdictions, but I think ours may be too far too slow. We need to improve. Akĩaria hĩndĩ ya igongona rĩrĩ, mũnene wa watho Justin Muturi orĩtie ambunge gũcenjia mawatho megiĩ ũgũri kuona nĩkuo ungumania ũkoretwo ũgĩthegea. And propose some changes to the procurement law, because I was concerned that we need to introduce transparency. It is my desire that the legislature continues to aggressively tackle corruption through all the available tools legally possessed, as well as members to act as an upright example to other citizens. Oigĩte ungumania ũcũngĩrĩirie ũkĩa mũkĩrĩku, ũtongoria mũru, wongerereku wa wĩkinaĩ, wagarari wa ihoto cia ũmũndũ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ. If we can cure even 50% of the malpractices in the procurement of goods and services in the public service, we will be on our way to saving this country so much resources. Ndũmĩrĩri nene ya mũthĩ ũyũ yuma bata wa kũhũrana na ungumania kwambatĩria ũtonga wa bũrũri. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.